Kuma wajihoro wandu arari. Gutiru ndungireciria guku. Ino ni metha kuma ura munyire cai ndungihura hura haria waedu. Ici ndora irakugia naki. Ndigwikara tatumia ari angi. Ni mutumia uriku warika riaku wina ndwara ihana u. Warika riaku ura kuga ndina meka igana. Wewe ndio kurire na mura kuragete. Ukurake wewe niwe mukuru tarora. Tarora haha. Wapia gwikira tugoti ta toto twa thuri ya kururi. Tiko ni rorete igana. Ni ndetikirie ndakurire. Wota kurite. Ndigukura. Wewe wota kurite. Na wota rakura ri. Ikara uguo. No kenya mbe ngiro ndumwe. Utigane na family ya murevi. Uramuria ndu. Ndenda gukuria tirire wetu. We ni uri maitho meri monaga. Ndikire niki. Wata ndina maitho. Ngorie ni uri wekera macicio maica maku. Ndindekira. Koguo ni kuonania ni urona round and clear. Ithe ndurona round and clear. Yes. Riu ri mwiritu ucio wa murevi no muonete hana muti. Gikingi. Oguo arugamite oguo. Agithie na agicoka ndungimenya. Muhinju. Ahana muti. Ria kuretiriri. Ni waku kana wa murevi? Mutumia wa murevi no utumwe na wakwa. Andu atene macaguragirwo atumia ni manyina mao na baite mao. Ndungira kimwetheire ucio kwenda ucio munoru. Ti munoru wina sepu. Sepu iriku? Waedu. Actions speak louder than word. Igigo suko yothe njoke nyite nguo teno. Oguo. Angalia. Nikuri ndemo ko. Ya tareke nguo waedu. Nikuri. Nona uranyenirie nyama eno. Tathikiriria. Ugiuka gwako wari muhinju gukira mutumia ucio wa gwitwo murevi. Nini ndarugira wahana u. No muthu ndekaga ngiaria. Ndurekaga njarie. Wandekaga muno wanyonia. Niwekaga muno wanya. Umenye nini wira wothe nini. Waedu na wathaka nani? Wewe gitio. Na ndirakuhe last warning. Ni ngwambia gutiga kwikira utamutumia. Jikire mifuto. Mifuto itagwa pipe. Kwao. Egwa kwao. Pipe. Geria. Pipe. Ndigimetaranga yothe oguo. Ngethi oguo. Na ngwire ngiti ni weyo. Katikana na niĩ we. Ona ndige turarĩrĩria ki. Ndauo. Ucio mwire tugitherani. Kisirani ya musisana ndarahika guku. Niĩ ndirenda ahikie nyawira. Nyawira riku? Uroni nyawira riku. Nyawira roka gutucerera guku wa muthuri uria wako haria tugeraga iria. Nikatinda guku. Eni ucio niwe ndirenda. Wigatire murevi mutumia urehe mundu ungi. Tariaga kanua warikia ri unywe mai. Mutumia ndetata. Enda guthukene family oginyari. Murevi riu ni hindi mwanake uri hindi atire njohi. Atiga njohi ri akira kaiti wakahiki. Riu ndekwenda ndakihike, ndakimuhikie kana akihike ni murio. Pole, tasikia poa mami. Kana. Mam. Kama ke? Kuigua wega niguo? Ure kira. Ona ndirona guci ni kaurugari kau karamugia. No riu ndona ta horera. Pole. Ntuthi thibitari tondu wa riri. Ne kuigua wega. Gwiciria riri guci ni urugari ucio ramugia. No ni tugwithi thibitari turore ni kikiuru. Ni sawa. Arafu we. Niki mamu wanyu wako wathuire uguo. Kari kana he mwiri twendaga uhikie. Tondu rumena ru. Gwiciria atiriri. Mam ni ari gathina. No ni kwenda umenye kindu kimwe my dear. Ati ko ni uthaka ndaroraga ingiathiete nja tondu kuri andu aingi athaka. Ona ko no gutunguha ndaroraga kwina andu aingi atungu. Ona ko ni ki kana ni mbeca kana ni atia kwina andu angi ingiathire kurora. No kuona ati we niwe wakenirie ngoro yakwa. Ngoda uture we mukenu tondu ni hakwa ndirutire gukwenda. Mami arie kana aikare. You are mine. Na nigutura ndi waku. Niguo. Ngoro yaku ni kenage. Okay? Kenia ngoro yaku ukimenya haha he mundu ukwekete thia ukwendete na kuona tu mutumia na nyina wa twana twakwa. Ngina turia tugagiuka. Ni ndie na thina nawe. Niguo? Tutuke uguo. Tumagare. Tutware mwana thibitari akirorwo niki. Ona no utige utindo kimwikira ni ngumukua ni ngumuoya uguo. Niguo? Eni ndukamake ati niguo mami akwiraga kana uria ona maundu mothe angigakwira we ugakiraga no ugakorwo ukimenya atiriri he mundu mwe kwendete. Okay? I love you baby. Yeah.
Jambo. Ndio nimekuja. Hey. Mbona kama unajua? Wapi sasa? Nakuserera. Karibu. Kariuga kari. We. Tukirugame haha. Hey, mwes. Nitura ndirwo. Muno. Karibu sana. Itura riri trio ku ithui. Ini. Andu no wega gutiri mathina mekwa. Kwasa wa mbere gucokerie ngatho. Thengio muno ni kuhira ciara thukuru. Tondu na mana mari watwikire itura riri no maroretwo ithe wa Edu. Riu riro kindeo ati urari guku. Ciana uratwaranga ni 20 ciothe thukuru thiini. Congratulations. Ni 21. 21. Thank you muno. Thank you so much. Githomo no nginya tunyitire githomo. Akiri guo gutiri undu ungi tungihota kuhe guteithia ciana citu. Wira wa ma. Mahe githomo. Yes. Na niki bona na waikiro guo cia kuhanana. Weri. Ndio kenelera. Mutumia wakwa ri. Ndimwiri atiriri nengera nguo igoti riakwa njikire ki. Anjiri ndirute na kou. Thitima ri kuri. Riu nire nikirona mubuto na igoti tihanaine na tondu ikwenda hara ni cia musikiro ko wendi ukihora atumia aya ituri ni ndeumira tukamake batari guthondeka bururi batano guthondeka bururi ini uri sawa ni ndi sawa ini no thayu riu ri ni gutengerete he andu mekunjetereire nawe ri ndikwamba gucoka itura we ingira kenyingire wone yo kuona tutari na thimu tukwani thank you muno we thank you we twaria haya ngari ndite mbeca nyingĩ thayũ kwĩraĩ Ndakũriwa tige gũtinda ũkĩgũra ngari ngũrũ no mũtitĩkagia ndeto cia atumia. Ngari ngũrũ ti njũĩ mũndũ ndekwenda gũkorwo na ngari ĩmwe mũndũ gũkorwo na ngari kuma icio ngui ĩragũtarũka nĩ kĩndũ yũrio ũguo tondũ ũrekĩra ĩno ũkaruta ĩno ũgekĩra ĩno ũguo ngari ĩbatiĩ wauma ĩno ũkaingĩra ĩno. We ũraria cia kũgũra ngari ĩngĩ na ndakwĩra wongerere stock wĩra wakwa ndũkwenda. Stock nĩyo ĩgũraga. Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa? Ĩyo wĩnayo wendie ũgũre ĩngĩ. Kĩrĩa kuona hau ũthũkũme kĩrĩa kuona hau ũige ũgũre kĩndũ kĩngĩ. Ko itiraigana. Coka nja gwĩciria rĩ nginya 2020 no wĩra thĩ tũkĩgĩa na ũhoro wa gwĩciria. Ũruma mũndũ twarĩre ũrĩ mwĩta ng'ombe. Ũguo nĩ kũnjĩra ndirĩ na haki. Nĩkĩũria ndakũria ũgeciria rĩ. Hau hakwamba gwĩciria ta mboti. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũrebi mũno. Taigue. Ndirauga wĩciragia no wĩciragia maũndũ mataragũteithia rĩu mũrebi reciria maũndũ make ma andũ. Aca no amenya wa Eduma nĩ egũthũkia mũciĩ wa mwana wake ma. Gũtinda akĩingĩrĩra mũtumia ũcio na niĩ kairĩtu ko gatikoragwo na maũndũ maingĩ arakoria ki. Rĩu maũndũ ta mau arandehera make serious rĩrecho. Tũtige na family rĩu rũnagia kĩ wa Edu tũtige nake ndũreke athũkie gwake. Akĩrĩa family gũtirĩ ũndũ tũngĩka na tũtingĩtigana nao. Ũcio tũremire tene o twahingĩcwo tũkĩmũgũra. Ndawa rĩa iyo yaga ũguo nĩguo twahingĩcirwo hĩndĩ ĩyo. Ndũngĩgeria kwaria na ithe wa Edu ahoreria atige gũthũkia kwa rĩu mena nginya kana mũciĩ ũcio ũkũharaga na gũcoke gũikare atĩ. Nũ ũrathũkia kwene. Akona ithe wa Edu ũrathũkia kũu gũkĩaria na ithe wa Edu atakĩna thĩna. Rĩu ti mũtumia. Ndangĩũndũ ũcio ndangĩcenjia. Ũcio ndangĩcenjia. Rĩu mathamaka mũciĩ ũcio gũkĩharagana. Rĩu kaũndũ kũrĩa mũtwe nginya kũma thundoretwo atĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa mũrebi family gũthũka. Tũreke thũke. Nĩ kũigua tha tondũ no amenya mangĩtigana kana kau no gateceke mũno ma. Matingĩteceka. Matingĩtigana ithe wa Edu nĩ kũgeria kũnyitĩrĩra. No rĩu gũtũra haha twĩciragia maũndũ ma wa Edu ũkahota gũkĩanji gwĩciria ũkwanjia kũgũka. Mheshimiwa. Ngoro tia. Haya. Ni wewe ngore ingedeja. Gaide. Ni mwega muno mheshimiwa. Sasa. Ni mwega muno. Wathi. Nguthia na ukotona ngari yaku ĩ. Rĩu gatirĩrĩ. Mheshimiwa nĩ akucereire ma. Mheshimiwa ma. Ũhoro waku? Ni mwega. Ũgũthiaga na gũkũ. Nguthia na gũkũ kuona atumia itũra rĩu nĩ kĩama gĩkĩ kĩanyu gũthiaga haha. Okay. Yes. Na mũcemanagia rĩ? Tusemanagia ta Wednesdays Wednesday na Fridays. Okay. Ngwĩciria nĩ ngamũcerera gatano. Yes. Na ndũkegie mũno. Thank you. Kũngũrĩra ona ti mũndũ ũrona ngaigua ta ingĩambia kũmĩthambia ũhoro nĩ gũthambia tondũ hena handũ hangĩ gaciragĩra na handũ ndenda karĩmwo rĩ. Gaka mũbĩti gaka na. No tuwapata kũrĩma. Uma nake anjĩra na harĩa nĩ harageria biũ.
nona kabara kare kenda hai na mari na tukiwa mete tutondekerwo bara nawe mweci mukire sport riu hau ngania wendi athie kiringagwo na guku kiria bumper niguo aranjira na riu turathie nyue bumper nino rungu na ku ne kire ni kuga ndaguku stoma okay ekaringo no ngari turatuthia kwa makanika mweci mone tugia keri ni wega ona to ugu nure hiri sana basa tamongi uyu urekire aranyitanga arana foto erofu mwana ucio ngai akurathime mweci mwe basa riri urutite wira mwega ngai akurathime tondu ciekuo mbeca no nginya cihũthĩrwo tondu nĩ cia mũingĩ-rĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩcigĩrĩria niĩ ndirĩ na mweci mwe reke ciana iteithĩke mweci mwe tukenetie tutio tugia atia riu ni nguthio na guku kwa tumia na ni riu njoke nawe riu ngurekererie na niĩ thina haha nyone gabara kau nigetha tuone kana tukuona itu niĩ nĩ njũĩ mweci mwe we mateta maitũ makwa kumarwa ta iria rĩrĩ wicunjumite ngai akurathime mweci mwe no ture matuku mwathani mutu mweci mwe ture matuku maingĩ turekage maũndũ manene ni utukenekia mweci we nĩ tũkwaria ũthiĩ ũgeithia andũ acio mũno gatano nĩ ngamacerera ti maitho maya riu cia maitho ni unjikie kindu na ni ndakiona tumia ndemere ici ni cia muhecibiwa niguo cietagwo cia ucine jesi kini gucina jesi kini riu ri kai mathegio mweci kigore karia ngai akurathime na gwike wega ni tukenete icio ndetongekaigua ndiciarĩtie gũkũ niĩ na mũcene ũguo tũraga mũcene wa wendu ndakwĩra no ũgũcoka gũhe ndeto icio rĩngĩ hwaĩ-inĩ no ũtigane mũtumia ũcio tarehe mbia thinduka mbeca ndũ mbeca cia indo nĩkĩ gũtarĩ ngasi ndiretirigwo na ndũ na rĩu wanja nĩ ũkũnengera mbeca mũhutu ndiĩ mũhutu no gũkorwo mũhutu na ningĩ mũhutu atijokĩa kĩngasi ya ndũ tunyue maĩ kwinĩra ũrĩa ngari ĩrĩte mbeca nyingĩ coke no wetie mbeca cia irio cia ngasi niĩ ndikũnyua maĩ mayo ũratinda ũkĩnyua ma ndimũ hĩnje niĩ ndienda kũhĩnja rehe mbia ndirĩ na mbeca tha ici rĩu ngũthiĩ gũkomba indo tũtikombete mweri mũgima rĩtwa tha ici nĩkuo netigĩre gũkomba ngari ĩyo ĩ garaji nĩyo ĩranina mbeca ko tangĩmĩendia twambe tũrĩhe mathirĩ ĩtiguo na ng'ombe ĩndĩthondekagwo ndĩheagwo ndawa yagĩre endio ĩtigari tiguo tũramĩthondeka yagĩre nyendie nĩ athiĩ onawe ai netwa na hingo ciothe no mbia tũire tũkombaga nĩ ũyũ ũguo gabuku nĩ twaheirwo wega gathirĩ atumia mũgathirĩ ũguo one ndirathiĩ ona thini uhoro ti mũru nanga na thutha na mbere we smart niki thiku icio toka kujerera ngai ni kuma murefi ene gaka nako kuja we uka waruta kugacuku no wakunyua yo gatika ni kurogota thie njoke riu ndi cucu wa ciana nyingi ni ndiroka o hatage kou nambagia kumonio wira tene no waigua we pagia nyumba cucu anakuja enda cucu akuje Nui ni ndi cucu wa ciana nyingi ni fundithagia ciana wira tene na riu ucio no no waigana mukumuku kanyambo kau kanini uguo ucio ni arahatira nyumba kau tabakana itherũ kinyia tawe ni mu responsible fio ya kiriri nikiruo tokaga kujerera na ni kuwagi ukaga mucie ni uga ya ndiko kwira ati stress nikimiki ni kuma murefi ndaigua ni ahikanirie ni ndonye gutire bata ukako no wahikanirie murefi murefi ni mahinda na mathaa arathukangia ate ndakigirwe nginya na mwana wewe welcome gwakwa kou mucie no ukenginya itare kuo wesa fi hau jigagirira uhingure wikirwo kou ni mucie we serious gwakwa ni mucie kai ni manyendete murefi ma ni ndiamia ni kiahikire muritu ucio akira kuhi niki uracokera undu ndiaiga ucio ti muhikani ni matharate na mahinda we ni wonete muiritu ucio asa muiritu uguo nabe uguo ndikanurwo na mundu museke tiga itherũ ngai na niki murefi arorete katari ukurigwo riu urenda gukwira we ni ugucenjia mutiriri uyu nuona ha ngwe no ikinyite we no takira na uru mama haha ri
ndigakinye hau Ngai irakinya hau ino ri nuona hau reke ngutari ni uru muno mutumia wa mundu guthii ukionanagia mwiri no nigetha mutumia mwega na muigiririku nuona hau ndamaka wathie nyumba wethe ngwira kinya hau hasa hena tusikini tutaiti nuona tumifuto tuna twegera gwo tukanyita mwiri no ucoka igenera blouse nene ne ndatuona mundu ucio ikoragwo smart biu mami no njike undu wothe getha hike gwaku tondu nyingi kwendete biu tige hike tige kwaria nigetha already we muhiku Kego de muhiku ni mutumia murefi niwe muthuri wako na ningi we niwe kuga kego ajera mwire tu ucio musogoro ni tabakani wa jera muona ni twaririe aya deo mam deo mam deo mami deo we mam ukero ucio twarie aya bas mutumia nake thimu aturahoragia ndumenyaga arege thimu yake nene fatara kero kimunyita ni kazi gani simu murefi kwera atia niki nikiwatho kira kumuria maitu kuda kwiritigana ati mucitu waku na ngari uhikitie muiritu ucio mwe nake riu gitige na maitu guo we ni umui nduire rake uguo na kanoko gake ndahingaga na ndekuhingaga atira riu ri mutumia hana ati mutumia ni mwega ndaga kumutunga mutupera ni kirolekana ni ukiarama murio kengwire ngigura maitu guo ri ari muceke ukira mutumia wako tigo uguo ona igana irimu ria nyakondo na ndararikaga njarie aigana goguo imwe no muthu ona aigana na niki gituma akimena mutumia wako dike kali tema itugu tondu ari mutumia mwega no riu tora maitu guo ri ona ndukendiga no mwega no ndu ni muritu mundu igana family yake ore kwenda ciura rero kogo we iritina uru no thogotho ici jacket no we ni umuinde gane ya kirikiraga no ndakwaruga igatia ndukamuthikiririe nanyita we ikarora kwenda family ni yaku ni sawa sawa niguo kweka thank you murio haya tutugukiaria okay wekerie nginya mwana he nginya mwana tinda ndakimenya uria wika atina ne okira Rudisha mkono huko. Nani? Wewe unaona guko kura gwe kuheju. Niki mamu ragoro mukira mutumia wako guo. Wewe no machithie ati umachithie buru na kirato kia buru. Ono ngimachithia indigo ndingikuona. Musichana muti ya mutu. Mamtiga kunegenera mutumia wako. No me atumite thibitari ntondu wa mwana. Wewe ndenda gukuria tiriri. Ni mutiri murathi kuona mwana wa muru wa nyukwa na no kuyiguthia mu thibitari gutwara mwana. Tutingithie na eko nituguthie ti umuthi kana rucio no anga rucio rungi. Kau ni kanua. Turagibatara gwibanga mami. Tutingithi kuona mwana moko matheri. Ni moko marona mwana kana ni maitho? Moko monire mwanako? No. We. Unaria nini? Niki kirakureria? Araririo niki uyu? Mami ndungihurira mutumia bara na thibitari. Asa mami. Ndeka
mwana to ne homa aima nayo kahoma gakaronja mwana kugamba ugasire mwana ndangirora muri mumu akome thibitari mami tonge hoera mwana witu tikuhoya ni kuria ndangirwara habezi kugonja kahuyu waenda hosi no ndeto ici no nginya baba amenye mami no kogo uhutukitio mutwe ni uyu ehe wewe umenirogea mtoto umenirogea mtoto wewe tuthie ndeto ici no nginya baba amenye no ndogeire mwana na gothia kia umeroga kijana yangu kisu sina vile hau ndeto ici sina vile hau mureti umenye uguo ocio muiritu huya musisana nitukuonana na inyue ndakona nito ndauka nitukuonana murefi tojoe ndakoroka ino agutio ndowe ndaiga nitukurorana ndaiga nitutu mwana ngota guthukio kionaga nginya we mutumia akorite watu ocio muiritu tigane hanini ucio nikehua Nĩ magũkama na maĩ ma tapu. Niĩ ndatigire gwĩthamba na mairima. Rĩu watigana na icio ĩ. Nĩ tumana wa Edu. Mũkwĩra na gatena wa Edu. We, niĩ anjĩra maũndũ ndamaka. Aca heici. Tamaka nderete mũtumia wa mũrebi. Ona hanini. Ũcio ti ũndũ mũgeni njĩra ũndũ ũngĩ tondũ ũkwĩraga atĩa. Ake niĩ ndĩraiko nĩ mũrebi. Atĩ ndũ. Nĩ ndĩraiko nĩ mũrebi. Rĩu we ũhiki ũko wa Edu. Ĩni. Ũguo nĩguo Edu akwĩra. Ti atũranjĩra ũguo nĩguo njũĩ ake nyendete biũ. Rĩu reke ngĩkwĩre mũndũ wa Kĩrĩnyaga. Thikĩrĩria hangũ bĩo. Njĩra njĩgue. Reke ngwĩre. Ko wa Edu. Thaa ici yakwaria tondũ nĩ ũrĩa nyama ĩ hiũ. Yahora. Ũkũikio kanda ta itara. We. Nĩ we Edu anyendete mũno. Reke ndangĩnjĩka matharau. Thikĩrĩria reke ngũtare maitia. Tigana na ndeto cia wa Edu. Agũikagia riko na egũgũtiga ũgĩaka na wĩika. Hĩ ndĩratigana na ndĩrabatara mũthuri. Niĩ ngĩendete mũrebi. No nĩ ũgana ndĩrahikio na nĩwe augaga gwake. Atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ athuri angĩ thĩ ĩno tiga mũrebi. Niĩ ndĩrenda kũhika kwa wa Edu. Wĩ serious? Ĩni. Nĩguo wa Edu akwĩra? Ĩni. Kakũhe mbia. Gũti kĩndũ ahe no niĩ kũringana na ũguo anjĩra. Ndĩ very sure nĩ ndĩrahika kũu. Mũingĩ ũcio Tamaka no nginya athiĩ. Atĩrĩrĩ Kĩrĩnyaga mũteithagio atĩa? Nĩkĩ? Tondũ rĩu ndaigua wate mbaũ ona ti mathirebu we mũtukanĩre biũ. Gũtukanĩrwo nĩ ndũ? Ndũ njũri na niĩ nĩ niĩ njũĩ wa Edu. Tondũ ena ndũ. Wa Edu nĩ mũhiũ nĩ mwaki wa thitima. Nĩ mũhiũ no niĩ kuma tene tũkoragwo na ndũgũ. Kuma tene tũtinamenyana thaa ici. Twamenyanire tene mũno ona mũrebi atahikanĩtie. Rĩu mwabanga ũkahika rĩ? Ona ndero ona ingĩenda gũthiĩ thaa ici. Ingĩkĩgĩra nguo na thiĩ. Gwake nyũmba? Ĩni. Na ndũgũtigĩra ithe wa Edu? Ndamwĩtigĩra nĩkĩ? Nyina Edu ningĩ nĩwe ugaga kũu. Ithe Edu atagĩkĩaria nyina Edu akĩaria. Kuona ũrirũ ti gũkũra. Woi, kairĩtu. Niĩ reke ngũtige no wakana rĩ I'll be here. Aca gũtirĩ maũndũ marathũka na gũtiuma kĩũrakana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Atĩrĩrĩ kairĩtu. Wĩna ũhoro niĩ reke ngũthiĩte harĩa nduka-inĩ nyambe ngaikare thĩ ndĩcirie ndeto icio. Aya we na ndũgakirage mũno. Kwana ate? Utina huyu. Andi na huyu. Turonetu. Toma wira. Na nino guthiuruka ngongo ona nguthia gukurihia nyumba hu. Mwene randumire US ranjira ndimwegire kire pesa cia nyumba. Uri. Nikuo nguthiite? Tabo igire ya. Ngari wa thambia biu. Ngona ihana rukungu tondu nyina wa Edu ati ndangihura ngari. Ucio twira wake. Nugege. Kuona ndakorora ndarigwo atiri thuti nacio urekera itahana-ine niki. Riu ri ni ndimwiriria nekera igoti ria mabuto uyu. Arega agethi njethe kuma nduma thitima ndio niki ndanariha. Turihite. Riu njiki atia ni ria ndekera mwiri ri no ndekera thii kaiguo cinaki ni ndekera dauma. Riu ri no iguite mwana wa Edu thibitari. Ni nyakomire thibitari ko tari weru.
Yo last week. Ihe na ujigutu uona ndreda igona kionaki. Yeye komile vitali. Nikilike. Nikurwara. Leo wana warari. Thina muna wewe hona tiriri. Nyina wa Edu. Ndarahe mutumia wa murebi thayo. Ni gutinda akimuruma akimucogera ni uguthie nginya kire tiriri. Arakenda mutumia wa murebi athie ahikio. Ni murebi. Lu wataboti wana atukania. Mwana wa Edu vitali. Vitali. Nake wa Edu ni agia mutumia wa murebi. Ini. Ruenda guthokia ngimucio niki. Ndarahe murebi thayo. Au ati ucio mutumia no nginyathi. Mutumia no nginyathi. Akire tiriri. Mutumia arathie niki aramuika. Utangikatiriri. Kutangethera murebi handu hangikarage. Ehe wakwina wa Edu. Riu ni haite ungimwethera. Tumwethera nyumba tumukombore na ukumomba na Naivasha. We. Wadu ukimura. Ucio mutumia utikura nduri wona ni ndidamenete mutumia reke. Ndekire. Ndikwa ndamurutire mutumia. I have no idea aumire ku. Ndioi. Nikurwa wakono wakwa ni wa Edu. Ni ngumuhura biu. Haro ya mwiri. Wa Edu. Ni ya kiro kona guoya. Tuli muhura rimwe witiki. Nyina wa Edu kana urari horo wa. We. Wauga atia? Ndaiguo kuukirida wa Edu atia? We. Tamwira atia? Watukire murori wa Edu wa Edu we. Aki my brother. Katura ya itura. Governor wadu. Wani wira wake to wakuruta. Uni wa Edu kai. O di my brother no nginya twarie. Tukaikara thi tukari maundu ma family. Tauma. Get. Nyina wa Edu niki. Ndio kuma uyu. Ndukeke nyime ka hono ni. Uma network ni kuma. Ni gwira ni wa Edu. Neume. Gwira ni kwa de muhura. Tauma kwenda ba. Hora network. Mutumia. My brother abaume. Gwira ga ndi muhura. Sala baume we bothi. Mama na ndo ajira ila ndi kwano. Hora. Gwira ate. Network my brother please abaume. Hora. Abaume. Ugama hare ngoni. Ho eni abaume uthiwe. Nikirahe maundu kiria. Urarehe maundu mangi nikiwe maundu maingi make. Geke gete ni giakwa. Alito gari iranuga mburi. Gura gari yaku. Ikiranuga mburi. Wewe una gari kaneka nini? Huoni gari ndogo utafuja na hiyo usito yako. My brother ke ngwire tigane giteo giaku. Uyu. O nini aroro taiki bai. Nyina wa Edu. Nyina wa Edu. Nyina wa Edu. Moto ni kodi point. Nyina wa Edu. Niki ni maundu mariko waje kure fara. Wewe kukiona kani? Wa kwenda huko. Ndakuria terere. Ndaigua na matu makwa ukiuga atia? Ati ndikura bandutire. Ne kuwa ikagigwa go. Ma please wa Edu ni ndari na network ya mwe. Muthenya wa umuthi ni ukumenya kuria bandutire. Ni ukumenya kuria bandutire. Twende tusoge safeguard mbele. Wa Edu umuthi ni ukumenya kuria bandutire. Nijeriti nawe ni. Ndaiga ni ukumenya kuria bandutire. Waiga ndoi. Nijeriti nawe. Wadehagira njege ngaruga. What do you expect? Ita tukuruta megwe. Netuthi. My dear. Tia komaka it's well. This one my mom. I know that is the character. Okay? Ona tikurito na uru. Gwiciria mami uria athukitie mucii gwitu niguo arenda ngina guthukia uko gwakwa. But don't worry, ndukamake. I'm ready for you. Okay? I'm ready for you. I know na nijui ni stress. Nidamya ni stress. Ukorwo ati mwana ni murwaru, tuma thibitari, acoke ndarakwenda. Anyway, ona ni mwenyewe tiete ndirakena. Ndirakena niguo areka. Ndirakena niguo areka. So please. Niguo ndokenie ngoro yaku na nitu. Umenye ati ni mwenyewe ni ngwendete. Not my mom. Ti mami witu. Mami ameneire ki? Ndamwite. No, please. Tia kolera. Silie. Ngigia kana ngimutua. Tia kolera. Nigutuma njigue uru. Mwana wakwa ni murwaru. Ithe niti ni ndakugerire kuria wari. Ti ndakugerire kwanyu. Ona wira uria warutaga ngiuga ndukaurute ringi. Allocate for everything. Ndidi ugire ni na go promise maundu mothe ni mari koragwo memega. Ndio mari ageria tia.
maundu macio mothe kuri mwana wakwa ni murwaru. I'm sorry. I'm sorry. Ndukarire ringi. Niguo. Ndukarire ringi. Nĩ ngũthiĩ mũciĩ twaranirie nawe na aciari akwa. Na ririkanaga atĩ ũtiganu waku nake nĩ gũkorwo we onake no kũgĩrwo agĩrĩtwo agĩũka mbere yaku. Okay? Nĩ kũgĩrwo agĩrĩtwo. Kuja. Tia kũgia mama. Wewe ndio umeseka. No muiretu. Eni, ate no muiretu. Wewe ukamenya ri ndona nginya muikarire. Wewe no uhote gukunja kuguru kumwe guikari iguru na kumwe. Alikuwa muruguru ya mutumia ri. Na arata kuheo mwana ri. Kana nĩ kũgĩa mwana rĩ akagĩa rĩ. Ũngĩcoka tuge mũritu wanako. Wewe nĩ ũkũrire ũreto cucu rĩu. Ngũrie kiu. Ũranjũria kĩrĩ. Weri. No ukorwo we flexible oguo ati kuguru kumwe kwa iguru na kumwe gwithi. Flexible kana nĩ wĩke oguo. Unikage. Can you be as flexible as me? Kabani ndetĩkĩrie ndakũrire tonda ikũra weri uri ũkũrire ũgũkũra. Itakupata. Kwa sare Kenya beko kani. Nĩ ndaririkana. Ureketie njurugo wehe no tiganu na mutumia. No, ndatĩka mutumia no. No Yohana mau atumia aria tene. Naki. Musenene kukinwa bagi. Uguthia kuhenetu waki horo wa murebi nike na muiritu ucio arahikia. Egia. Nine tu ngumuraga akwarĩrie utige na family ya murebi. Etau. Wacha na murebi. Etau. Ikatare muru wa maitu. Eki atia. Ya kwarĩrie ugitige. Arĩrie u. Weka ni wethaga andu akunjariria arĩrie u. Ndure tiriri. Uragia unyina wa Edu. Ure mone gwaku urio ndukiuka murugu. No ware mone gwake. We tondu uti. Network na mwanake mugima urahikania. Ni ali ena idea yora kuhikanagio. Nie njugire period ucio muhiki ndarahikio ni murebi. My wife is fine. Ni ndiata gara ya gwiciri horo aku nyina wa Edu. Ngaririkana kana nyina wa Edu andoi. Ura wokire gwakwa athambagiria nguo akiregera gwakwa umuthi uyu ndarekaga njarie. We. Nuraririkana wega tondu ndari na sepu. At least no ne joy sepu nike ndari na sepu. Ndakangakanga gogo ngigwa siki. Korora ni mundu muirochi. Ngiririkana mami ni anjirite atiriri. Mundu no athie cenjie mundu. Ndageririe gugucenjia wa Edu kiremu. Ndure wero. Ndungagithio hike muthungu. Akirigwo ndenda. Okay, hegesa. Tanegera kithitatu. Be zaki. Izaki ama? Ndina bia. Wena cio wa Edu. Ni ndina bia. Ndauga wena bia. Wa Edu wena bia. Ndina pesa nyina wa Edu. Wena pesa. Ni wa Edu ndina bia. Ndina bekorie. Handu hamuse ndo ciguthie kuhe network matha. Ugithire guthukuma. Ndakiuga wena bia. Wena bia wa Edu. Tutu wa nyina wa Edu. Wena pesa. Ndina bia. Wena cio. Tarugama wena bia. Ndina bia. Tia kuikati. Ngune gwako nikuvunje kono. Unowe. Jifanya. Ndebia cia kwa bei. Pesa cia. Nuna na pesa we. Unaona vile uko na pesa? Ndebia. Taine. Enda gukuria tiriri. Icio gutwara gako. Dukire ile duwale wala grida dukire icio ingi. Na ithe ndwigo ndire na bia. Riu ni maundu maria meragwo magoka taimeho. Riu ni makinya ndure bia ni ndi nacio. Nani we? Na ile ukora grida tu. Tigana nacio ici ni nyera ni wega. Haya. Uyu ahiuhire. Bibi. Uyu ahiuhire. Atia. Kuhiuha muno. Niki kirathi na kure. Hey. Mom, ni nini mbaya? Nakirikina na thina. Kuja. Akihiuhite fiu. Gisi nikio kiratumarire. I think. Tucoke thibitari. Niguo no tugithia thibitari ri. Kinyambe hurire mam. Ndimwire ndakanae kuga tutiamwirire. Gikiri tutuma Ngai. Where is my phone? Tikira. Ugona kiriro gwe nera tiro.
Ndũngĩiga mbeca ndagũitia mbeca ndũkwenda kũnengera. Rĩu ndũrĩ kĩndũ. Uri ni ciagĩrĩirwo kũ mbeca icio nyuma nacio. Ciakwa, mbeca ndakwĩrire wega mũno. Mbeca ciaku nĩ ciakwa. Haro. Weri. No uge kĩrĩa gĩatũma ũhũre. Rĩu niĩ ũranjĩra njĩke atĩa na mũtumia. Tareke nyambe ngũkania ũndũ ũmwe mũrebi we. Ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega. Ndiũ ndũrenda kũigua wĩgiĩ mũtumia ũcio. Nĩ ũraririkana nĩ aregire gũthiĩ kuona mwana wa your brother? Nĩ ũraririkana? Na nĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũĩ nake kana mwana ũcio nĩ waku? Kana mũnua. Mom, I trust my wife. Mutumia wakwa ndimwendete na wendo wakwa anyendete naguo ndangĩkorwo akĩruta waganu wa gũkorwo atĩ wake. Mwana ũcio nĩ mwĩke ADN. Mwana ũcio nĩ mwĩke ADN. Ũkamenya nĩ waku. Kana mũceneneko. Nyamũ ĩrĩa thimagwo kũmenya ADN kana mwana. We wathamĩire cukuru ĩrĩkũ we ũranjũria ciũria cia ũrimũ? Ĩtagwo DNA. We inyuĩ mwamwĩtaga ũguo na niĩ ithuĩ tũmĩtaga ũguo. Mathomo nĩ macenjirie. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩu tũtikũbicanĩra hau. Ndikaigue ũndũ wĩgiĩ niĩ na mwana na mũtumia ũcio matwarane. Sitaki kusikia kila kitu. Sitaki. Mom, so you don't love us. Do that. Sitaki. Ndakĩnjĩra mwana. Mũtumia ũcio nani gwĩ mũũĩ. No mũrari nake. Mami ega atĩa? Ni mami nĩ arandaga nginya hakiri. Nĩkĩ? Ũngĩigua ciugo iria njĩra na thimũ nĩ ndamaka nĩ tarĩ nginya ndarĩ na concern. Yani ndangĩenda kũigua nginya wendi ũcio wa mwana. Mana no ngwĩrire tika ũngĩgwĩrire baba. Tina ũru no kaĩ. Nĩ ũramenya ndanyendete ndarenda ũhoro wa mwana. Ũranjĩra atĩ ndekũnda kũmenya atĩa ũhoro wĩgiĩ mwana. Bata nĩ mwana atĩ ahone. No wega kaba ũguo ndamwĩra tondũ njũĩ mami nĩ wa mata marĩa moru. But it's okay. Ngai no egwĩka ũndũ. Ndũkariganĩrwo nĩ burana na igoti. Wendenda gũkũria atĩrĩrĩ. Watuĩkire sifu wa nyũmba rĩ. Ũmenyege ndona wendu mũkwaragia nao. Who are you? Ndiagire kũria no ũrari nake na. Wĩtao, niĩ ndĩ mwana niĩ. Okay. Ye? Gĩkare kĩari okorwo gwara kũria kĩũria. Anyway, nĩ andũ a kamĩtĩ makũhũragĩra. Kamĩtĩ mai kũhũrĩra atĩa? He, ndũĩ atumia acio marecirĩni nĩo manikoni. Ũrĩa ũkonagwo haha gũkũ kĩrĩraga hata mwana. Ũkonetwo maita maigana we? Me am conless woman. Conless. Ti mũndũ ngĩngoni. Niĩ ona no ngoni bũrũri mũgima. Rĩu mekwendaga kĩ? Rĩu ningĩ ndinakũrwo nawe ũtindio ũkĩni dipu. Ta koma haha. Nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Piro si ũranjĩra ngome kĩ? Koma! Ndaiga nĩ toro. Ndauko. Stress ni gutiga. Ati mundu ngombeire mbeca cia kũnguma kũra oya thima yako. Reke wone ũguo to niĩ ngũhoyaga na ndũheaga. Arũa na ũkomba nĩ kũiga mũthithũ na. Tono ũgacokerio na interest. Rĩu hatirĩ mũndũ oya thimũ. Yete nĩkĩ warakara ũguo kari ũregete na mbeca ciaku. Mathĩna nĩguo maingĩhire. Acoke jamania na waendu ngari. Noguo ũmũthĩ nyonete atĩa ni. Nĩkĩ ekire? Ni hakuhĩ ndamwona banga. Nĩkĩ? Ni tũcemania na ithaa ĩndũ. Acha kuhe ng'ano cia mwana wake ndaraigua wega. Ngari ile tũhurũkĩte wega. Ahe ng'ano ahe rũgano. Ndagĩka. Waenduka. Nira muno ngari-inĩ. Gũkũrutũrũra. Twatigie hanyina marigũ gũtũrwe. No ndũkanamũhũre. Nĩkĩ? We, ndũkanahutie mũtumia tondũ ũgatĩmĩra borithi ndigwo gũkũngĩrĩra. Nĩtigana watho. Ndũkanagerie kũmũhutia. Rĩu arabu gwacoka gwathiĩ atĩa? Rĩu tige twarũa twagia na nĩ gũthaka na thaka. Ũrĩa tuonanĩtie bara ĩyo rĩ. Mũtumia ũcio nĩ kĩndũ kĩũru tondũ wa rĩrĩ. Nĩ twatũngana na nyawĩra.
Na he karugano ati uria wa Edu abangite guthukia kwa murevi. Hau ndona ta ukone ma. Ile tiguo. Okone guo. Githirani kiu nikio ngukwira go kangararia. Ndigura kutigera mutumia ucio. Tu ni ndaigua mwana ucio ni murwaru. Kuringana na uri wa Edu urahe rugano. Ro mwana kurwara. Mwana ukija gatwaro thibitari na matiramenya niki. Kamwana ina ngageka atia. Na thikagiriria horo ucio na hau noho ni na Edu ukira. Na hau noho twambe ndaikirio nja wa ngari. Riu kugo na ndumenya kana mwana ni muhonu. Ati ndo namenya tutinarikio horo ucio. Twamberia ngui hau guvurugana ndinamenya wega uri ndamenya ho wa mwana wega. Ndukihurire murevi thimu ma. Ndakingira. Nigeta kioya gathima yakwa onake kirimo wana mena thire wako. Ndio ndambira kuhura ndio ndigumenya horo wa mwana wake. Riu hakinya ni ndwari ri maundu macio magithe matiamba makaigwo kandu ucio mutumia ona mahoya matimuiganite. Wega ni tuthame guku. Tumatige na mathina mao. Tuthie. Ini. Tugikara Mombasa kire wega muno. Asa nuru mathina gutiri mundu gwitaga mathina gwake. Ai. Tutingitiga andu ni undu wa thina. Tiga ni my brother no ngure. Mutumia ucio ndio tumatinjikare hano ndo. No ndukanagerie. Ucio riri ukahutia. Mawira wama ukagirwo ni borithi kenda ha. Ngiriro. Ndukanagerie. Nguri ati ni nake no waina na borithi. Ni ukio ino no ame mutumia ucio ni egurukagia nake ga maundu matariho. Kuna kindu kiramakene kana kau to ndarari gweterire kana kau ni mona ingiretwo uri. Ingiretwo kire guka. No reke ngwire wira wama. Muthenya umwe ucio mutumia akariha kindu na kingi maundu macio mothe ekaga andu no akarira na akarire ika. Ni reke nambe hinjo ni makwa nambe hure thimu ciakwa nambe njokie mathii. To na no gukuhuira. Ndahura mundu wothe ngobithite mbeca nawe. Matumbo njikire biribiri kana ni kanini. Ati matumbo. Gutire mbia. Matumbo ndi kuria. Ndugatukanie reke ndie mecere muthei. Ndukahoria thimu tare angitoro na no ndrai kuhurira o riu. Mecere mi ndaro. Mwathani wena wega we mwana ucio. Mwana wakwa. Mwana mwana wakwa. Usiamame Kaima. Mwana wakwa. Ngai no heana. Kwenda tuthie thibitari. It's okay. It's okay. Tulia. Ni sawa. Ngai no heana. Na undu ni uri gitumi. Mwana wakwa. Ndikamwona ringi. Ngai ni agutuvia ungi. Asa mwana wakwa. Mami maundu mothe matiumanite na kuri we riu. You don't love my family. Mami ndwendete family yakwa. Mami ndwendete mutumia wakwa. Ucio mwana ni atutiga. Niki? Yani kuone katikati. Kuone katikati. Tararuka. Kati. Hapura usine kile moto. Mugoko wazi. Ne pusi. Iyo nafagira ya trend thaisi. Karacho nako ne kamidi. Swag ya thuko ici. Kare hivi. Kothara ndemo ile tu wena to nginya ndige kana na swag. Wagiriti ugathiga.
nawe ndiragikuria atiriri mubira naguo niki Riu mwaka mugima na niguo tugirigaine ri ni tuthiaga tizi taru ni matizi kawajira guthaka mubira ni undu wa kucheza no magayoka we flexible jumping jacks jumping hiyo yo rutaga ko mutumia oyo asa huwa ni mati wa wata kata hiyo yo rutaga ko wata nyi ndigota gweka uguo atumia matingihota uguo hiya yes oho mwaka mugima kaiti mu nyo nta makande okuo no ndirari guku no ni wathakara muno korari yake we ndirari na kuria Dubai atia ndukiyeka nyamu ndiyage no arundikire na bagi thaici no ni nguka mucie na nguria atiri no wahikire we nonire mundu oi ta makande ndahika ni njetereirie o muriu ndakwire gutire mundu ungi ungihikia na nona ni nginya muriu ndimwiriga mwaka mugima atuire ku ni ndi kuria atuire ona thimu matihuragira matinjiraga no ria njuri we mutumia wake reke njike atiriri tondu hena handu nguthukaga niguka mucie twarie ndeto icio niguo mutumia wa murebi na kai wagithi maguru heni ndamenya ni ndi mundu wa nwende kumenyerete we maguru nie ngumenyerete na ngari nani ndiraigua thia ku mithako ni undu wa practice leo ni ndingihota ukip fit ni undu wa na tamaka ndingihota gwika uguo na ndimwirete no atumia mathia mekururitio uu we reke twike atiriri ninguka mucie ati undu ni tukwaria mutumia wao wa murebi mutumia wao aya baby no menya riu ni ndirona ngina gothi waku ni karatherũka uiguaga atia riu tuikarĩte ũguo ndimwega biũ ndũĩ mathĩ nĩ ahanĩte ta angĩtũgia mũno ahetie ũtikwenda gwake nĩkĩ rĩu gwĩciria nĩ gũkorwo nĩ mũndũ wa gĩkoro rĩ arabu amenete ndamuonaga ũngĩigua rĩu nĩ ndĩrakena wĩ hakuhĩ kũndua wĩ hakuhĩ gũtua maitho rĩngĩ na hau nĩ hega madirigwo kũrĩa kanyama tũkaigua kũrĩa kanyama nĩ njũĩ mũkwa no mwĩgwatagia mũno baby ndĩraigua mwana akĩenda kũrũma kanyama mwana nĩ aretia gathambutha no niĩ ngetĩkia nĩ mona ĩrĩa ngaigua atĩ baby mwana aretia irebe rĩa biribiri ndĩrenda ĩno no wega ona rĩu mangenaga nĩ kũherera mami ona niĩ ndĩna thayũ tũmi ũcio nĩ mũritũ na nĩwe wanjiaritho atawandĩka o hĩndĩ ĩni ona gũtuĩka no ũguo na nona mũthe wakwa ũrĩa kwe mũhoreri baba nĩ mwega na nĩanyendete hau nĩ hega nyona niĩ rĩ ndĩrĩ ũrakĩona yaku ti nene no hena ũtiganu we nĩ mũndũ ũyũ nĩ tatha rĩu rĩ ona atĩ ũranjĩra ũrenda gũthiĩ kũgũra gatũĩ kani o mwana nĩ arĩire ini handũ ha kani rĩ thiĩ ũrogote tĩri harĩa kĩharo kĩrĩa kĩrenja gwetha tĩri mũno ĩna cravings icio nacio nĩ ndũ kuona stress cia gũthira rĩu rĩ mbeca ici rĩ hena cia ngurubu ini ireti rĩa 50 merĩ ona rĩa matatũ ona mana rĩu rĩa gatano rĩu atĩ ngurubu ngurubu thiaga wika we gwĩka ũguo ũthiĩ na ũgĩũka rĩ njũkĩra na igĩrĩ ithe ndũkĩũĩ nĩ ndũ na nĩko ndegangara ũguo hanini ndũkũndwara ingĩgũtwara wando maumĩrĩra akĩrĩ maku ngũnyitĩrĩre rũgama wega ndũgakagonye kayonge gachunguya nĩ kuona mwaki ona wega na ũngĩkĩona baba mũnyinyi rĩ ti netiwaki na kũu bara rĩ ta ũkĩmũgeithie Mheshimiwa. Gari yakwa ya ndakire haya yehoria. Aya. Kwa wake. Ni adia mere ya gukinyoha kuma gate-ini. Yehoria yenyewe. Yehoria yenyewe. Na nironia haria mbere nironia sawa. Ini. Matawa ni maronia. Ni ndia mere ki mheshimiwa. Ndaumira uguo yahora. No ndugama ni ngwita Kamau. Kamau uyo makanika. Makanika Okay. Rĩu rĩ hena mũirĩtu ndacemania nake na ũhoro wahe wanyita mũno na ndarigwo rĩu ũrĩa tũngĩmũteithia no ndamwĩra tondũ ndakora akomete bara ona ngari yaikia bara
akwende murange tondu ndigukimwonete ni umuwi ndimuwi no ni anjira kwao ni na ha muhuro anjira ati auma arai thibitari ira ni agiyetu muno ni nyina kuria hikite mathairu na mathairu riu no kurira arira auga kaba ndakimwira atiriri manjethe mena muthuri wake ndimethere handu mambe menyitirire coke ndimethere nari kansura ambe akimatare kidogo no akimuhe namba ya thimu ndamahe namba ne manjethe hwaini kana ruciini tuikare thi nao mucimo ni wikaga wega muno ni wikaga wega tondu ri no amakia muno ngwisi mathia ma me bururi uyu ri me utuma andu nginya me urage ingi muno muno tondu mbeu njithiri ngwiciria na mangiaga riu twage kwaga kumariria ri no megere ngero ini ni mekwigira ngero mekwara kwaririo na ni weka wega riu ri reke nitugukiaria reke we ngutige wetere Kamau kehure Kamau oka njira ki githuka kana ona na ngumuhure ahu no kunjira riri ngura gwika okay ini no ko ino kanyamu kanini hihi andu ngihuti thengi muno awa ngai asante Kamau kweru atia ngari rĩu mĩo haya yahora murefu tukirete uguo ona ukiweza mundu gathimu munyinyi no gukorwo na maundu marangia no ndikire na uru kushindorona kakinya guku jamenya niki ihi ndu riu ni ngiambite gwithithamirio ni tondu wa mukuru ndu mami witu nake ni kaha ni ngiambite guthithamirio ndakamenye kuria ndi ukundeithia ate riu ri ona ti ndiroka guteithia ni ndenda guteithia tondu ndenda wira munyinyi ni itha ngihote mani gukirora family yakwa kuona ati riu ona ndingenda muthe one ta ndi mundu utakoragwo yani hard work wira-ini wira wothe tondu ndirenda undu ngihota kurora mutumia wakwa riu no amekimenya riu ni wega ngorwo ngimuikia maitho tondu ona ntwagithire hanene na mukuru no kwa garangi iratu kana ndongerema fataithi ti burashi ndongerema ndakira kwa nyumba rangi niguhaka urahaka no no wahakire rangi umutiri mwagari kwani koro hakira rangi kutie kuhenya ni akangite rangi ningi ndongerema ungikorwo wina burashi na rangi na gitori ndongerema no uthamje kari tuwira ndo kawosh ucio naguo ni kuruta ati na we kira gweka ni eke ngangane jari na andu eri athatu ndona wira ngui nikukena nguire urute niguo ndukanjambithie ndikira mundu aruta wira na nyabiu na ni uyu ku ona ni ukiu ndi mundu wirutagira wira ona tiga ni aria ngoretwo ngigio ni tumaundu turigu twa muciiri ndingiremwo ni kuruta wira madamu hana ate madamu eri ndingiuga ni muru tondu ona kuma kana ka mbere gatutiga ri maitũ wa ndio gutindo gicindoro wirutanĩrie mwendia wena mai eka kaka grupos we Kai, mami uhoro sura ndenda gukuria atiriri watwarire mwana wakwa ku mwaka mugima huwa ni guthama twathami urahigicithania nao ndi mamu wanyu ndozo wathie ku ndi mamu wanyu watwarire mwana wakwa ku mwaka mugima mami ni guthama twathami mugithie ku